Wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ Karo Gatanga nĩkuo ngwatanĩro ya arĩmi a mboga na matunda FPCK ĩrugũrĩtie mathomo ma ũthuthuria wa mĩmera ĩno. Tena mathomo maya marehete hamwe anyiti itemi othe thũgũrĩ-inĩ ya mĩmera ĩno nĩguo ona kũgacĩrithia thoko yamo thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Na tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa FPC na other partners like Trademark Karo nĩ ũndũ wa kũhingũra thukuru ĩno ya gũthomithia arĩmi, gũthomithia aggregators na gũthomithia exporters na andũ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ icio. Kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya mekũrũmbũiya makĩria rũhonge rwa ũrĩmi wa makorobia, amu ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩarahũka na kũrehera bũrũri mabilioni ma mbeca kumana na wendio wa makorobia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratuthũka na kũgũmĩra mĩtĩ ya makorobia. Na thukuru ĩno nĩ ũteithio mũnene harĩ ithuothe nĩ tondũ nginya anake aitũ nĩ mekũhota kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtua matunda, ũrĩa matunda mahandoragwo hĩndĩ ĩrĩa maratuo, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa dry matter nĩ tũkoretwo twĩna waste nene mũno na tũgakorwo nginya kwĩna complain. Anyiti itemi aya magĩthingata thirikari kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa makorobia ta ũrĩa ĩnyitĩrĩire rũhonge rwa ũrĩmi wa macani na kahũa. Na mĩtego ĩrĩa andũ magũraga nĩgetha mekĩre nĩgetha makorobia me mega, ndawa iria tũrahũthĩra cina mbeca nyingĩ mũno, mĩtego no ĩna mbeca nyingĩ mũno, ona nayo mĩrimũ ona kũmĩrũa nayo ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũingĩ mũno. Nacio honge cia thũgũrĩ ikĩranĩra kũhũra njeki ũrĩmi na wendia wa makorobia na njĩra ya kũhotithia arĩmi, agũri na endia a makorobia kuona ngombo cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ yao. So we are going to assist you to give you something called working capital, which is in other word is called an overdraft. So an overdraft, you'll be able to overdraw your account, pay your farmers who are bringing you, or rather your suppliers who are supplying you with the avocados. FPC hi. Wow. Hi, thank you. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.